Atwarithia aingĩ a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ mehokaga tu tũbeca tũrĩa marathũkũma na nduthi, aingĩ ao magĩkomera taranda ciao na ũhoti wa kũruta mawĩra ngũrani. No ngumo ya gĩkundi gĩa 3 kilomita kuma Kĩhiũ Mwĩrĩ mwena wa Gatanga ya kĩanda ya ũrĩa mambĩrĩirie kambuni ya mĩako nĩyo ĩtũmĩte tũmacerere. 3 kilomita rĩ riumĩte haha na junction ĩno nĩyo ĩtagwo 3 kilomita, tondũ kuma haha gũthiĩ Kenya cutting kwa mahũa nĩ kilomita 3. Ũguo kumĩra haha nĩgetha ũkinye haha yũĩkaine nginya kila mahali atĩ haha nĩho 3 kilomita boda boda ĩkoragwo na nĩho tũrĩ na nĩ ithuĩ tũkoragwo ho ta andũ a boda boda. Maratwĩra mambĩrĩirie na kũigaga ciringi 20 oro mũthenya, mbeca iria mũndũ e wika ciragweteka tarĩ nini, no harĩo manyitanĩire ciarĩ mbeca nyingĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩsave oro ũguo nginya tũgakinyia mbeca twakinyĩtie mũigana wa ciringi 400. Kuma hau nĩ twahotete ku apply certificate ĩngĩ ya mĩako ya NCA, na kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie register kambuni nĩ gũkorwo wĩra wa kibikibi rĩngĩ nĩ ũrathiĩ thĩ mũno na bamĩrĩ no irenda kũrĩa na njĩra nene. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩona tũngĩambia wĩra wa mĩako hihi no tũkaheagwo kawĩra ga gĩthirikari na kana ka mũndũ kĩũmbe angĩtũhe twĩ qualified no twĩtĩkĩre kũruta kawĩra kau nĩgetha at least mũhuko wongerereke ciana cione gĩa kũrĩa, tondũ nĩma kibikibi ta rĩu gũkũ nĩ kũndũ remote mũno. Gũkũ nĩ ũrakĩona barabara ũratũhũragwo nĩ rũkũngũ gũkũ nĩ kũndũ remote, koguo tũrabatarania tuongerere kaũgĩ kangĩ igũrũ wa kibikibi. Kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, gwĩkĩra kĩo, kwĩhokana hamwe na kũnyitanĩra no mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte makorwo makinyĩte harĩa makinyĩte rĩu. Nĩ niĩ discipline master na the discipline master rĩ youngster aya nĩo mathurire na makĩona mĩaka yakwa nĩ mĩiganu ya gũkorwo ngĩmatawara na ngĩmatara, na thĩinĩ wa wĩra wakwa wa discipline master nĩ ndaraga andũ anake ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara wega, ũrĩa matagĩrĩirwo gũkorwo magĩthũkia twana twene. Hatirĩ mwanake haha, nĩ tuge hatirĩ mwanake wothe mũrona, othe nĩ mahikanĩtie no mũndũ na kana kamwe, na nĩgetha ũtikagĩe kwaga kũiguithania kwa members na ofici. Ũguo wĩra wakwa mũnene mũno nĩ rĩrĩa tũroya mbeca contribution cigeraga moko-inĩ makwa, ngamenya nĩ cigana cionganio, ngacoka nganengera treasurer, ngacoka ngarũmĩrĩra ka mbeca icio nĩ ciakinya bengi. Ũguo treasurer akinyia mbeca bengi no nginya ndehere slip na nĩgetha members makorwo maiganĩire atĩ wĩra ũrĩa mararutĩrwo nĩ mũkinyanĩru. Discipline ndũkorwo na ndereba wa boda boda haha agĩkua biria na thigara, kũnyua gũtwarithia to suspect kana biria mũheane information nĩ uma mũrĩu suspension, na maũndũ mau nĩmo matũkinyithĩtie hau tũkinyĩte so far. Na magĩthiaga na mbere gwĩciria ũrĩa mangĩkũria mĩtũrĩre-inĩ, makĩgĩa na rĩciria rĩa kwambĩrĩria na kũhingũra kambuni, na thutha wa kũhoya motaro kwĩ mũmbunge wao Ndwati Ngũgĩ akĩmahe rĩciria rĩa kũhingũra kambuni ya mĩako. Wa mbere he wĩra ũrĩa twĩranaga ũcio nĩ wĩra witũ, rĩu tũngĩkinya nĩ kwenja mũtaro kana mũthingi nĩ ithuĩ tũrikaga hau twathimĩrwo, kũngĩkinya nĩ roofing nĩ tenda tũheanaga. Although among us twina engineers, one thing twina welder gatagatĩ gaitũ, koguo mĩrango tũtikũhe mũndũ wanja. Okorwo nĩ gũita material niĩ nĩ niĩ ndereba, rori ĩrĩa mũrona harĩa nĩ niĩ thiaga nayo, na ũguo muona ndĩmĩrehaga o shade-inĩ ya nduthi na ngoka na nduthi yakwa ho. Koguo namba yakwa ya kinyĩrĩro ya gũkua mũthii nyamba ngatwara customer mahigoka niĩ ngathiga squad na rori. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩgayana mawĩra. Na thutha wa gũikia tenda ya gwaka irathi, kambuni yao nĩ ĩmwe ya iria ciahotanire, na thukuru ũyũ wa mũthingi wa Mount Olive nĩo makĩte irathi ici igĩrĩ. Tanaheo wĩra ũyũ twambĩte gũcira nĩ tũkũgũra mũgũnda, ona ngo rĩciria rĩrĩ oho tũgĩtĩria rĩrĩa mũhecimi wa witũ okire, tũkĩmwarĩria tũnyenyekete na agĩtũigua agĩtũhithia wĩra ũyũ. After kũmwĩra okĩte gũthondeka project ya maĩ, after kũmwĩra twĩna ũhoti ũcio
nĩ atũteithirie tũngĩhota kuoya marũa macio ma NCA na tũhote kũheo project ya thirikari na ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria kĩega. Njuge mwaka ũcio nĩ hĩndĩ tũrakorirwo twaũrĩkia, koguo ona kũgayana tũtigayanĩte kĩndũ, tondũ wa mbere nĩ tũrathire loss hanini, no tũtikũmaka mũno tondũ tũrĩ andũ erũ wĩra-inĩ. Koguo tũngĩheo wĩra ũgũtigia mbeca, nĩ tũkũhota kũgaĩra o mũmemba kĩndũ kĩnini na tũmuongerere savings-inĩ yake, akagaĩrwo ĩta share. Harĩ atwarithia ya nduthi gatagatĩ-inĩ wao harĩ na andũ mena kothi ngũrani ta Simon Waweru, ũrĩa nĩ bundi wa cuma na ndirica na mĩrango ya irathi ici nĩwe wakĩte na akarĩhwo, ona thengia wa gũkorwo nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ. Rĩrĩa twambagĩrĩria wĩra ũyũ nĩ twaigire project kana indo tũtikũruta na nja, materials, kĩndũ ta mahiga, mĩrango, mabundi, na niĩ ndĩ bundi wa cuma, nĩ niĩ ndureire irathi ici mĩrango na ndirica, koguo na nĩ ngũkena ona tondũ naniĩ no nyonete kamweke ngagĩa na kĩndũ gĩgũingĩra mũhuko. Mũmbunge wa gũkũ Gatanga Ndwati Ngũgĩ akĩgathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ na kuga nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atwarithia a boda boda, gũkũ akĩranĩra gũtigĩrĩra amemba ya 3 kilomita nĩ mathoma kothi cia moko na gũikia rĩtana kũrĩ atwarithia a boda boda Kenya handũ ya rũma. Ũndũ ũngĩenda kũhe wĩra wa thirikari no magakorwo wĩna kambuni kana gĩkundi na tũgĩikara thĩ na tondũ nĩ andũ a gũkũ ngĩona nĩ wega ndĩmateithie ta andũ a itũra, tondũ nĩ andũ mena ngurubu solid ya members 24 na tũkĩmahe wĩra wa ciringi mirioni 1 wa gwaka irathi, na nĩwona tondũ hararĩ irathi nĩ ciagĩakĩtwo hanini, kũrarĩ na mahiga matiro irarĩ gũkũ, turamahe wĩra ũcio wa ciringi mirioni 1 na nĩ marakĩra irathi thaka mũno. Matanya ma gĩkundi gĩkĩ nĩ gũthiĩ na mbere na mawĩra ma mĩako na mena mwĩhoko mĩaka igana ũna ĩgũka magakorwo makĩheo kandarathi nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene. Kwa kũrĩ andũ a boda boda Kenya yothe, ingĩmoria o mũndũ mejiunge mathondeke ona ngono ngurubu, ona ngoto ya mĩako, ũndũ mangĩkaga makakorwo mena mbeca mangĩona kando na cia kibikibi. Koguo wĩra to kibikibi, wĩra no ũrute wĩra oro wothe. Nyende gũcokeria gĩkundi gĩkĩ ngatho mũno na njũrie andũ othe a boda boda na anake aitũ handũ hothe mũndũ angĩkorwo, mũndũ etĩkĩre gũcenjia wĩra rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ gwathũka. Mawĩra nĩ maingĩ mũno, kwanja sector ĩno ya mĩako, tondũ ta kũrĩa National Assembly mbeca iria nyingĩ tũheanaga nĩ mbeca cia gũthiĩ gwaka thukuru, gwaka mathibitarĩ, gwaka mabarabara, na rĩu nĩ mũno tũraruta andũ kuma China gũka kũruta mawĩra macio gũkũ, na rĩu andũ ta manyitanĩte ũguo rĩu nĩ mambĩrĩria na wĩra wa milioni, na nĩ ũhoro wa magegania mũno, ti raithi mũno atĩ mũndũ kũheo wĩra akambĩrĩria na wĩra wa milioni 1. Gĩkundi gĩkĩ gĩa 3 kilomita nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atwarithia boda boda atĩ korwo manyitana na mahingũre kambuni no mateithĩke na mawĩra ma thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhiũ Mwĩrĩ Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.